ikanyaga gutubundithia tondu augaga andu akwa moraga ni kwaga umenyo na ni athuire irimu so tukoragwo tugithomithio nigetha tumenye ni mitaratara iriku tukurumirira tumukenie. Good morning. Thiini wa studio twina Bishop Mark Kariuki na twina Bishop Michael Wanderi. Bishop Mark Kariuki, good morning. Good morning. We are honored to have you here. Thank you very much. It's an honor for me to be here. Yes. Na ni tugucokia ngatho he mwathani tondu wa gutuhe mweke ucio. Niguo. Na ni wega umenye na andu othe mamenye that you are very smart. Ugaita mwirite. How ni wangira. Thank you. Thank you so much, Bishop. Ndendo bageithie kamera namba ithatu ĩrĩa ĩharĩa mbere yaku umere umaririkanie na umere ritwa rĩaku no tungatagira kuna nigetha twambĩrĩrie. Wo njitagwo Bishop Mark Kariuki, ngoragwo gũkũ Nairobi, andũ aingĩ manjũĩta Mark wa Naikuru, no nĩ ndaumire Naikuru ngĩũka gũkũ Nairobi, kanitha witũ ũkoragwo ha KPCU building Helsarasa Avenue wĩtagwo House of Bread. Rĩu twĩna ithomo ithatũ, gĩa thaa igĩrĩ, gĩa thaa inya na gĩa thaa thita o mũthenya wa kiumia. No twĩhana handũ tũraka on Kangundo Road, ũtanakinya Kamuru, hena hema nene mũno twĩkĩrĩte hau, nĩ tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria gĩthomo hau o ihinda rĩtarĩ iraya. Na nĩ ngoragwo na mutumia na ciana ithatu na grandchildren ithano, na ngoragwo ngĩtongoria thĩinĩ wa kanitha wa Deliverance. Yes. Ũrĩa ũiyũrĩte Kenya yothe. Karibu sana Bishop. Thank you muno. Bishop Wanderi murata kuhana atia? Gutire na uru. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Iyo nĩ wiki ngima. Yes. Twĩrĩgaine Thursday ha. Ndire na kauru. Ona kanini. Yes. Nĩngũgeithia muthikĩrĩria wa Kameme, we uratũthikĩrĩria na we uratwĩrorera. Ngai akũrathime. Tũgĩtereta na tũkĩhoya ũgĩkuma kũrĩ Ngai. Niguo, karibu sana. Umuthi tugukorwo tukiarĩrĩria na ndimuririkanie Kameme TV Kenya Facebook mukorwo mugishare tondu nikuo tukoragwo tukionwo ni andu aria matari hakuhi na TV ciao, mundu wi muci, mundu wi wira, mundu rathikĩrĩria na your phones. Kindly click the share button. Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Wangeci wa Kariuki neo page yakwa ya Facebook na Wangeci the brand thini wa Instagram. Bishop Mark Kariuki, nigenete muno nigukorwo wi haha tondu wi umwe wa atongoria aria manakorwo magithie micemanio mingi muno ya thirikari na ya utongoria. Ngurie kiuria riu gia duniani tondu Wanderi gũtũcokeria Bible uria yugite. Kanitha yagire itemi ria atongoria a kanitha thĩinĩ wa uteti rikoragwo rĩrĩkũ? Ni kuri kipengele cha sheria kinahusisha nyinyi kana mukoragwo mukirutithania wĩra atia? Ũndũ ũrĩa mũnene wa kwamba kũmenya rĩ nĩ atĩ kanitha ti organization, kanitha nĩ wa Kristo. Na Jesu augire atĩ I will build my church. Akĩhũthĩra personal pronoun my, nigetha mũndũ ndakana kwĩgwatĩra auge kanitha ũyũ nĩ wakwa. Yes. Koguo kanitha ũkoragwo wĩ mũgambo wa Ngai. Na thĩinĩ wa constitution hatirĩ handũ haugĩte atĩ kanitha nĩ ũrĩkaga, kanitha nĩ, in fact ona kanitha ndĩgwetetwo. Kĩrĩa kĩgwetetwo nĩ kathi courts. Na nĩkĩo tũhũranaga nakĩo tondu constitution ndiagwo nĩ ku-incline mwena wa dini. Yes. No thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, na nĩkĩo constitution ĩrĩa nene itũ nĩ kiugĩte ũrĩa kanitha ũngĩrĩrĩte na thirikari. Na ũrĩa kanitha ũngĩrĩrĩte na thirikari rĩ, kũhoya na ku advise na ku rebuke na ku correct. Maũndũ macio mothe me hamwe. Koguo rĩrĩa kanitha ũraria werekeire maũndũ-inĩ macio, na kanitha ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna guoya kana wĩtigĩrĩte kwaria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na kanitha ndwagĩrĩirwo nĩ kũhoya rũtha gwĩ thirikari atĩ nĩ tũrenda kuga ũũ kana nĩ tũrenda gwĩka ũna. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũhoya rũtha tondu kanitha nĩ mũgambo wa Jehova thĩinĩ wa bũrũri. Koguo rĩrĩa kanitha wa take position nĩ tondu kanitha nĩ ũiguĩte thauti ya Jehova, ũrĩa Jehova arauga ũndũ wĩgiĩ ũndũ mũna. Yes. Bishop no yende kumenya turarĩrĩria horo uyu. Very unfortunately ciana igire ikuite ni undu wa mucemanio urari kanitha-ini.
na no nyende kumenya atiriri Biblia yugĩtie ti ũhoro wa kanitha na ũtongoria. Wa mbere muno Wangeci ni tukwamba kuruta ndumiriri ya macakaya muno makiria kuri undu ucio wa gweta ati kuri ciana ikuite ni tondu ni kwari na mucemanio uria wahucikite ati gukorwo he kanitha na utongoria witu ni tukwenda kuga ni pole sana kuri family iria ikwirirwo. Wakeri no nyende kuga otoguo mutongoria witu arauga haha ati ithuĩ twina responsibility nene muno ithuĩ ta kanitha, 1 ya kuhoera, number 2 ya kwaga kwinyitithania na murengo o wothe either wa kisiasa tondu ithuĩ tukoragwo turugamite ati na tukaheo hinya na wathani ni Biblia ati no tuhote ku advise na no tuhote ku rebuke. No guori igiuga number 1 tutingigiria Wangeci tutingihota kugiria tuge atiriri ati ni turire magwo ni kurutithania wira na politicians kana na ateti twitaga wana siasa tondu wana siasa acio ni andu na ithuĩ twititwo kuri andu na church yothe Wangeci no nyende na mundu wothe uratuthikiriria church is public public ni kuga atiriri yukaga mundu mwihia yukaga mundu utari mwihia yukaga mutongoria yukaga mundu munini ona rimwe igoka andu tangitikia no guori it is open, church is open to everybody nona no kiria tungirega na muno ri ni hihi mundu gwiciria atiriri ati mathabahu ri no makihucike na njira iria itakiagirire no church is public tutingigiria mundu o wothe kuingira tutingigiria mundu o wothe guka tondu no ukore mundu ni arenda mahoya kana family yake ni irenda mahoya kana ona ke ni arenda kuigua kuri Ngai. Let me tell you something Wangeci, unyite wega muno ithuĩ uria tuombirwo tondu mundu wothe uratuthikiriria ni kumbwo ombirwo. We were created to be worshippers. Ungiona mundu utara worship darathie kanitha kuhoya kuri kindu kingi a worshipaga nikio ithuĩ twiraga andu othe church is open and church is public. Yes. Bishop Mark tugicokereria no nyende kumenya atiriri ni mitaratara iriku tondu ni mwatwira kanitha gutiri mundu agire kugirio. In fact kweragwo nginya Jesu ari murata wa aria ehia ona nioragwo aratinda na andu aria ehia magikatia. No ni mitaratara iriku yagiria kuhuthika riria muteti aigira kanitha na ni ihinda riake ni mwahujia na ni ihinda riake ria kwaria riu. Itana baucokia kiuria kiu ri reke nyongere njuge atiriri maundu macio mekekire Murang'a ri matiekekire tondu wa kanitha na ni kwagiriire twambe tumatigithukanie keo cia Murang'a na kanitha icio ciko cie kando tondu andu ni kuri andu merutire kuhaka kanitha giko nigetha kanitha wonekane ta wi muru tondu hi mundu ni arakarire na ni kanitha kana arakaririo ni muhunjia riu agatua kanitha wothe ri ni muru koguo no mwaka twambe twikire defense tutigithukanie hau muteti oka kanitha ri kuringana na kiugo kia Ngai ri ni twagire ni gutia atongoria aitu na kumatia ri no ukoro ni no ukoro gwe kumahe mweke kana kumagweta no riu tondu wa siasa iria ciguku gwitu ri ni watu kuonekanaga ta muteti oka kanitha no muhaka arie na to muhaka arie to mwaka muteti arie tondu agiuka kanitha ri andu ari othe maroka kanitha ri mundu okaga kanitha tondu ni arenda kuigua mugambo wa Jehova nena witikio ati una ndathie kwa Mark na igua ni Jehova ndathie kwa Mark ni guteithika koguo agiuka aroka nigetha ateithike thiini wa ngoro ciao angi ni maroire na atumia ao angi ciana ciao ni nyuire bangi
Agi ni marwarire, agi ni mathinirio ni MCAs na andu aria menao. Koguo akona uteithio wakwa uria ingiona ri no thire kanitha. Koguo no mwaka twambe tweherie mithi iyo ati mutongoria oka kanitha no mwakarie. To mwakarie. Aroka nigetha ateithike thiini wa ngoro yake. Na ringi ithuona ni ithu tuhitagia tondu niturega kumuhe gitio na ndoe kuria mundu araire ndoe haro iria koretwo nacio ukamuhe microphone arie na kanuari karagia kuringana maundu maria me thiini wa ngoro ya mundu riu ona twamuheria agatuika embarrassed na kirio ekwaria ri no siasa koguo no yare aikoni ari ndungi oi ri ni Mungu asifiwe kiuno koguo kurigana nawe magirire kumutiagire kuneyo microphone to mwaka maneo no riu ri hahota guka mutongoria wa bururi ri angiuka ri wage kumuhe mweke athgeithia andu ake ri no amuima gitio na kuringana kirikano twage ni kumatia ona MP wa kwanyu okari ndui no mutongoria wa kwanyu waga kumuhe mweke ri no amuima gitio no ri utana munengereri no wage ni kumwira riu ri mutongoria ri ndukigeithia andu no wageithia andu ri ndukarie siasa ndukare haro tondu wona warehe haro ni nguregana nawe riu tondu kuria ngiambwe matahota gu control kari umera wona bakuga no ya bakoro mari acori muno ukoraga bishop ugithi kumwira ndekwaria na ndakarehe uteti augaga mathekaga muno no makinya hau makoya kero na makanira na makambia irumi na komwe tuonaga tondu nitukirehagirwo TV ni wona mabishop magiko na nikirumi na aria uru muno ni gutemana aratemana wagire gu control atia ni ngari horo wakwa wakwa kanitha kuria hunjagia andu akwa PA mena instructions hari undu ingika mundu akiaria haria to muteti to ona muhunjia angiuka ni muhunjia itoire na ni aja kwaria ri hari undu ingika microphone ciothe ikahora ciothe ikahora igatigwo tu yakwa no iraria tondu wari ri nie ti kwandikwo nyandikitwo wira nie ni gwitwo ndetirwo tena ndari mwarimu ngitiga wira wa warimu ndato ndaiguire ni ndetwo na kuringana na kirikaniro ri ni ngaheana account mbere ya Ngai iguru ria andu aria ndungoragwo ngitongoria no ria ndongoretie kanitha koguo kanitha ti cooperative kanitha ti company kanitha ti biashara it is ne call in an eternal effect koguo andu akwa ni moyo dekondo bas icio ni ciathira no ni ngirugama njuge hau mwathi nae no ri nituguthie sigi no yako kumahore makinyira wae ningire utanathi ku bishop ri angirugama hau arie maundu itarenda ri nie ta mutongoria ndina right no ni ngurugama maundu macio mundu muna aria ri macio ti mawoni makanitha witu na tutitikanĩtie namo na nĩ irumi na nĩ wani wage nĩ guturia maru tukuhoere ro riu we no weke ũguo mundu ũrarehe pesa cia gwaka aratari okete harambe umuhorerie ta maki Kariuki you know what happened na go support mundu bishop makauga okay Wangeci bishop auga atiriri kanithari it's not an organization kana kindu kingiingirĩrwo ro uguo ati ni tondu wa besha tondu kanitha nĩ ri musimamo wayo kanitha ndĩngĩcenjia ni tondu ati wa besha ati kana nĩ gũkire besha kana nĩ kwagire gukorwo kuri na besha na mundu guka o wothe thiini wa nyumba ya Ngai ona atari mwana siasa na heane besha tikuga ni agarura musemo wa kanitha kana musimamo wa kanitha ona hanini we ndungitigira acoke na mbeca icio uyu wiho ni atiriri tutirari nacio tigate acoke nacio dai tutirari nacio na andu makwendwo mamenye atiriri na rikoro no twitikire hanini tu oguo twerwo ni bishop tutigithukanie hanini uhoro wigi kuonekana kanitha itario ingirehe undu moru ni tondu ni roka kuhotherwo umoria wiho ni atiriri
okorwo ni makanitha maria makagwo ri kanitha wakagwo ni andu metagwo church members na andu a wendi mwega. Yes. Andu a wendi mwega ni riri mundu ungi wothe ungihetukira hau ri akorwe mweshimiwa akorwo ni neighbor ya kanitha akorwo ni mundu ungi ugukite gucera na ni aigua atiriri ni ngugurira kanitha eno ibati kana ni aretitwo kurari hi ni kurahaririirio ati kwina thoko ya gukorwo ni tugugura mahiga 1 2 3 na ni aretitwo mundu wothe agiuka akoragwo akimenya atiriri ati onokorwo ni mbeca cia rutwo kanitha-ini ri it cannot change the stand of the church. Tondu kanithari ina study point yayo nona na ati ndondo ngigiria mundu ona uriku oke erutire mbeca ciake nyumba-ini ya Ngai. Thina ni microphone na ndumiriri iria aruta na ni rwero wega ni gwiciria hau tugucoka wega ati ithuĩ ni tukoragwo na authority oguo waugira hau ri tondu hau ni ithuĩ twina authority ndui o mundu hari na authority hau mathabahu-ini ni ithuĩ twina authority no uhote gucoka ho no kararie uge ucio uguo werwo ati undu ucio wario haha ni irumi ucio ti musimamo witu wa kanitha eno ucio werwo na ni gwiciria mutungatiri kana bishop ni atwerethera uguo no tuhote gukararia he muthungu okire kubunjia gwitu ni ndamwitite na ni seminar ndamwitite na he mutumia wahunjagia mutumia ucio ari member witu ni ndamwirite ni ukuhunjia undu muna nawe uguthomithia na muthungu riu agiuka riu mutumia niwe wakire mbere agithomithia akirikia ngita muthungu aumite America akiamba kirugama hau akianjia kwaria akiuga guku gutiri na order tondu atumia matiagire ni kwaria mbere ya andu ni usurping ya authority ngithikiriria muthungu ngimenya reke arikie to ndamutinithia ri ndekuiturura ngireke eiturura ri ngithie ngioya microphone iri ari nayo ngimwe muthungu uyu ri ni ndemo invitete no cio na mutumia ucio kuhunjagia ri etagwo Mrs Kamau ni ndemo invitete oguo Mrs Kamau under my authority kana usurp any authority no guo muthungu uyu auga ri ndinetekania naguo na ndaragia na githungu ngetha igue tondu na mahunjagia na githungu muthungu ario haria thutha ngiona ni aguoko na iguru nigetha oke agioka can I explain ngimwira no yona muthungu ni atuika pink ni atuika red ni atuika pink no I must say something no you can't if there is anything for you to say you will tell me after I am finished uhoro cio ngiukria wega andu makinyita mutumia uyu dauma na thina mundu wina thina ni uyu no thina ucio ni uguthie kuninwo ni pastor witu ndarikia ri ngirega kumunengere mic ndarikia ngimwiroka tugizo gikara thi ugire ona na waugona na nire uyu mutumia ri ndimwitite nduga ni ku usurp authority koguo ni wahuthira mandiko uru na ngiriki uhoro ucio riu mwana siasa ri nake agiuka ri areheiru mikanitha-ini ri weta mutungatiri wagiriru ni kurugama na kuga ithe tutirugamireire uguo guko ti kwa irumi na kumanagia no muthi mweshimiwa guko ndukaria ringi simple as that ungikoguo ritari mweka na maita meriri ni manyita raini maita maingi ithu ni ithu tukoragwo tuhititie tondu tuonaga mweshimiwa ukona bas riu thina wakwa na wathira ta mweshimiwa atuika Ngai na ndui nake uria mathina maria enamo aroka nigetha umuteithie koguo ithuĩ ta kanitha twagwo ni go take our role our position ati ithuĩ ni ithuĩ cumbi wa thĩ ĩno ni ithuĩ light nigetha to put things straight from the beginning. Kiuria giakwa Biblia tutanaingira thiini wa kuhonia tondu mundu ucio akiiturura oka kuhona na no nginya ndagitari amenye atiriri mundu uyu ndangioya cindano ethece oguo bishop auga no nginya bishop akamenya mundu uyu ni ruo ena ruo na no nginya ndimuthece oguo wekire muthungu ucio na ni wekire wega tondu andu ni metigirite athungu muno na no nyende kumenya atiriri andu acio marwarite ni undu wa thina wa gukorwo deputy president na president matikoretwo makiaria rumwe na nituonete uguo na hatire bata wa kuhithirira ni muri mwageria kumetha othe ta kanitha ta athuria kanitha mumenye atiriri niki kiuru
wikite oguo kwe maundu tungeriria haha na bangi tutangeriria haha tondu ungimbuka iriguri ucoke urirute ucoke ningi urimbuke ringiri riahota guthata koguo kwe maundu hi tutangihota kwariria haha tondu wa marigo maria maubikitwo no kwaria ni twaragia yes na twaria ri riu ndoi no akeigua we waigua ri no gutua itua tondu maundu gutire maundu mataronekana na gukira ri gutiteithagia gukira gutiteithagia kuria ni mundu gukinya handu kuga we mundu ukahaha nawe ukahaha ikarai haha tondu we gwakwa muciiri ciana ciakwa ingitania na mutumia wakwa ri ni gucita ni ngwita niguo timere riu mumenye atiriri uyu ni nyukwa yes na ici ni ciana ciaku na guku ri gutire mundu more important gukira uri ungi gutire mundu special gukira uri ungi koguo ri mathina macio mwena muri mutige na maundu macio mageka ati magathira no ri twakira muno ri hau niho thina ukagira yes Wangeci ni ngwenda kuga atiriri he karugendo tubataire kwamba kurora thiine wa bururi witu wa karugendo kegie riri siasa kuma riria thirikari yathurirwo ri ya mbere ri opposition ni yokirire muno na igithie igoti-ini na gukihot na gugituika githurano ni giatuika nullified na kumania hau ri gukiingirwo githurano-ini ringi opposition ri ni yaregire na thirikari iria ekuo ri ya president witu na deputy ri nirio yekire atia nirio yathurirwo opposition leader ri by that time ni mokire na kindu gietagwo resist yes ni mokire makunjite nguri uguo makiuga ati resist yes na makirehe hatari guoya kambuni iria ciothe tura resist we are resisting Safaricom Brookside yani it was everywhere na gutiri mundu toy gwika ngudi uguo resist bakigo mari huthagira ndogo ku pass information that yes na gukigia na kiundu kina gikihana ni kiagagaia bururi biashara igicoka thi maundu maingi muno magithi macokete thi mundu ria woire ikinya ria ku break resistance ino yekirwo ngudi uguo ni our president yes tondu ucio niwe maitho maitu ithuothe kanini kanene gathomu gatari gathomu maitho ma andu othe a bururi makoragwo marugamite na president yes no gori president niwe wetanire na muthenya umwe ri tukiona ni kwagia nake handshake no horo wa resistance wakirire hau wathirire hau ni urona kiundu giki Wangeci kiri kuo thiini wa bururi tugathi na haha gugathio na guku gugakua ndugathi na haha kisi gukarwo gugathio na na inegene ringi let me tell you I believe it is our responsibility o mundu as a Kenyan citizen ya kugiririria no mundu ria wina authority ya kuga maundu macio makinye muico ni munene witu niwe oguo augire uhoro wa resist yo yekirwo na yahana te guthukia bururi na biacara na economy ya bururi ni ame break na yaringirwo amerigi igithira ona ndire ndamigua kuma ona gacai ni kagwo ndakaririkana ndeka ngudi ugo resist gatire karirikana ringi riu omuthi uyu angirugama auge ati 1 2 3 kana etane tondu agita deputy wake ete anybody else munini na munene gutire mundu tangitengera ni agutengera thia gathikiriria niki munene arauga oguo agaithanirie no yo gituninira githina giki giothe giku. Let me tell you something right now thirikari kugerera we president witu ni rutite wira munene muno go everywhere thini wa bururi kuna mabarabara makitwo yone SGR rathi kumira Naivasha maundu maingi development ya economy ni rathire ihanite ta yukirite hanini nwanyita ya bururi tigari kurakigeire no horo wa COVID-19 uria kuri ni atiriri Wangeci turirikane legacy yo yothe atigitie miaka iri ithire no ithukio ni kaundu kau kanini muno kungihitania githurano gia 2022 yekwe adu matikaririkana SGR
In fact, it's so unfortunate ati andu ni makwita no kuri undu umwe ndanyita we ni wakenereire resist ni wakenereire manyita na handshake yari njega. Of course, how to hamwe nawe tiguo thina ni president gukira urauga thina niwe wafataire kwaria thaici na nikio kiuria ngiria gwenda kuria Bishop Mark. President ni akoretwo akirite gwa kahinda na andu ni makoretwo makiaria deputy president akaria muno na muno kugerera jeshi yake tondu mundu assistant waku aria niwe waria assistant waku arumana ona gwakwo ngiuka muiritu wakwa wa wira akurume na njage kuoya ikinya nini ndimwiritie akurume. Urashiria president yakirite niki ngisha wona tugirora president ni aritie na ni araria no araria uri araria ri araria uhoro wa kugia na thayo thiini wa bururi ona agigoka kugeithania na handshake no ri twiragwo ri kiria president yaracaria ni bururi ugie na thayo nigetha development ikike no ri uri mugeithio ri na munini wa president ri matire hamwe acio ni omena todo president ri na thina wa 2022 maundu macio mothe ri ni andu maramuigirira. Yes, true. Todo uyu mugeithio no yo utendaga ngeithi acio utendaga ngeithi acio ri acio ni othina witu niguo na todo mena muoroto morotete na riu dairema ya president ri ni ati ni direnda kugie na thayo na development ikike na riu ri ndathio ri guguthio ndathio ri gukuhua no riu hau niho president yari no when yari very clearly ati muoroto wake ni kugia na thayo gutikana itike thakame ringi no meciria maku magicoka thutha ri ni ukuona ona mbere ya 2017 me kanitha president ye kanitha na mugeithio kanitha othe makiuga never again will Kenyans shed blood because of politics not woka 2017 ri niki gwekikire koguo renda kugatirire Bishop mugeithio ri no utarenda ngeithi ri ni umagirire guikario the president ndari na thina magiro ni guikario thi nero we uguthio nawe we uguthio ni tondu riu ri mwena no wagerire no mwena uyu ngiri ugithuka na iwe warwa thina wa Murang'a ri thina wa Murang'a thina wa opposition kana kio ciria cia Murang'a nikio cia Jubilee tondu cio othe me hamwe nikio maumire na kinyamu gitagwo tanga na kiereweke no cio niguo thina witu riu thina we gwakwa ri ni njagwo niko nina kuikaria jere ciana ciakwa we u ni muru wa nyukwa no ni mwaru wa nyukwa mutiagire ni gwikate ni kurwa no riu o matire manyita kana ona manyita ri maki disregard ati muoroto wa president ni kugia na thayo legacy yake ni atige bururi utarwagwo kwagĩa na ithurano no riu aria maramurumirira ri aria maracaria itiri acio ni omena Joria tirire wa Bishop muthuri mutumia gikona thina na muthuri ri kana kungikorwo kwina ngahi ha muthuri augite undu ri muthuri augaga atiriri ndauga ndikana coke ukuona mugicera na nyina ng'ania kana ndauga ni tugucoka guthiaga kanitha mutumia ri uri we mthe wa muthuri ri ndurona tari we wagirire kwinyihia athi ethe muthuri amuigithie na njira njega ya riri haha ni urekire uru kana ni urekire uru deputy president ri onokorwo matire maikarathira kana hemena thina na president na kana na Raila ri kuringana nawe ni wagirire gwetha president kana ni president wagirire gwetha deputy president igiuga atiriri it is two way traffic it is two way traffic yes mutongoria wa nyumba ri toguo waheana illustration iyo ya nyumba ri muthuri niwe wagirire gwita uguo uria Bishop augire ciana na mutumia ikarai haha hari mwerekero ndirona muete utari mwega noguo at the end of the day
munene witu otogo turauga wendi wake ni mwega muno na ni uikaine wega muno no uma ni atiriri no nginya arihoria mwaki uria wi bururi tondu Wangeci no na itu riri rireyumba riri riri ine gugathie handu tondu irumishi irumanago ri no gutegemeaga riri mundu tureta muheshimiwa na hii ni aruma nari ungi hau ni aruma nari ungi hau ni aruma na iyo tutairumishia ciana cia primary yes aya ni andu mari in authority ni andu ngai etikiritie makorwo magitongoria a constituency ngima tariu ndoraga some of our constituencies ciina andu aingi muno na aruga mari mundu ucio mutongoria ri niwe ufateire gukorwo ari role model ginya ya ciana ici ciri primary ciana ici rakuruma no ria arumana hari na ituria urure ungaga tondu kwarumanirwo county no kwarumanirwo ituri uriria riretua kura burari gutire mundu kagiririria na njiguaga makiuga atiriri ni wega gwika atia ni wega kugiririria gukira gukinyirira handu ati nitukahonia right now what are we talking about when we talk about that kuri andu marakuire ati anake eri ni marakuire ni kuri undu kungirekekire kugiriririo ni tutige riri maundu maingi kuri undu kungirekekire kugiriririo gikuo kia mundu because tukiaria horo wa siasa moragia ati what politics ni kuga atia in a simple language politics ni ki politics ni riri wathie kuri andu gakurufu kadu ukageria kuma empower not you ati mwageria kuma empower hatigwo mundu ungi umwe na ni akua asha no nginya twikire atiriri sense of value ya miturire ya andu na niyo politics ile ithui ona ithui ta kanitha tungirorera value ya muturire wa andu nobody mundu muiretu mutumia kana mwana ka muiretu wagirire ni gukua ati tondu ni kurari mucemanio na nikyo kwagirire weko investigations yes nigetha instigators ohorocio aria maikarire the makiurugari mamenyekane na mamenyekana ri acio andu matuike acio matigacoka utongoria-ini ringi no mwanga tukinya andu tukuya steps tugetire ng'ania cio ti mutongoria tondu ni urathukia bururi ng'ania niwe waumire no horo uyu ucio nake ni afutwo wira ng'ania niwe wokire no horo uyu niwe waheanire mbeca ucio ndagi ni gukorwo mutongoria nigetha ogonia siasa wira wa siasa ukinya muthia na ithuita nieta mutungatiri kadia kuona nieta mutungatiri na authority ria ndi nayo ri macio nimo mahoya makwa andu acio mamenyekane na mamenye ati wira wao wa siasa ni wakinya muthia. Bishop ni waikarire cikaro nyingi muno cia kurehe thayo 2007-2008 unfortunately andu ni maitire thakame muno na ngaigua andu makiaria twerekeire tutirathie wega tungiega kugarurira tugwikora handu hahana ati horu muno na kwambiriirie ati ahiti iyo haria turi right now ni handu horu muno tondu ni tukinyite handu andu marona no njiki uria ngwenda na gutiri mundu ukunjuria tondu wa connections ya mundu enacio connection icio ciambe ni kwamba ciambe ifutwo ciambe ituo otigakorwo kwina mundu special thini wa thirikari kana kwina mundu special thini wa siasa ato untouchable tondu tukinyite handu twina untouchables uyu ndangihutio undangihutika uyu ndangihutika na yet turirikanie politicians aitu ni kuri kundu gwitagwo Hague ndio kumaririkane gwe kundu gwitagwo Hague na ndiahingirwo cira wa thirari ndiahingirwo niguo na ithuĩ taraiari twina right ya gwitana etagwo ate mutumia ucio Bensuda twina right ya gwita Bensuda tumwire Bensuda uko tuteithie hanini ni turenda uteithio waku tondu tutiagirwo ni gukira tukiona bururi kuri ororete ati andu marorete guita thakame koguo acio aya marugire horo cio magio ni kwamba kunyitu why Mount Kenya region twarega kuigua guo Rift Valley Bungoma na kuria kungi why gwitu na tukahuthirwo o ithui kuraga ciana citu uria kuri ni atiriri nyumba ria bataire guikara thiri nyumba iria bataire gugiikara thi na gucokanirira nigetha njokie kiuria gia tondu njui andu aingi niguo maroria ungirora ri ni gukoretwo na ngayukano iho thini wa politics citu cia Mount Kenya na nikyo waigua haha ni atiriri itareta ri dudu ni ithuĩ
nĩ ithuĩ tũranjĩrĩirie o haha Jubilee House nĩ kwagĩa na thĩna rĩu nĩ ithuĩ nĩ tuoka ugakoraga mũcemanio ũrarĩ Murang'a no ũngĩthikĩrĩria nginya gũkuĩtwo you really pity our people and even our politicians nginya gũkuĩtwo kũrĩ andũ marehũra gĩthũri ng'ania wa ng'ania ndagacoke gũkũ. Who doesn't have freedom to go wherever you want in our country? Kai freedom kiugo Uhuru kiugĩte atĩa? Surely ati ng'ania ndagakire oke gũkũ na nĩ ithuĩ tũraria tũrĩ atongoria arĩa twĩna ciana irakuire nĩ ithuĩ tũraria ithuĩ rĩu tandũ akanitha nĩkĩ gĩkũgiria tũigua atĩrĩrĩ andũ aya a nyũmba ĩno ya Jubilee and more especially Mount Kenya ikarai thĩ tigai gũtũconorithia atongoria itu more especially inyuĩ mwaragia language ĩno tũraria lugha ĩno tũraria rĩ tigai gũtũconorithia ona ũrĩa mũraria nĩ gĩconoko gĩtheri the moment ndaigua atĩ nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ for example ine rĩu thaa ici nĩ ũkũigua andũ aingĩ makiuga kũrĩ ciana irarutĩtwo Nairobi nĩgetha ithiĩ ikarwe haro kũrĩa doesn't our country ndĩrĩ na kĩrĩa na special branch ĩtagwo intelligence nĩ kuma haha gũthiĩ Keno ni 68.4 kilometers kuma haha no 86.4 kilometers bathio yakira ciana ciathiĩ kũragwo na gũtirĩ mũndũ ũĩ. Julia tirere kario kanitha cia Mount Kenya cikoragwo na harambe kai gutari kanitha cia na kuria Rift Valley na kuria Githumo cirenda harambe kario gukona na harambe every Sunday. Ni no nyende gucokia Wangeci kidogo ha bishop nigetha arie ri bishop augire gutikagerie kuonekana kana mundu kugeria kunyitithania thina wa politicians na kanitha ithuĩ tũrĩ andũ athiki na nikio nginya twerwo atiriri ni atongoria itu ni kuronekana kwina murimo hingai kanitha ni twahingire kanitha ni kuronekana kwina 1 2 3 geriai kuri hingo guku kwa barurukire ni kwagi ati na doctrine itaramenyekana aya ni atongoria itu metirwo magithondeka umbrella bodies iria ithuĩ tukoragwo rungu ciacio tutingiumiria ati oro uguo na kiundu gitaramenyekana ni magwita makwira hatiagirire uguo mundu ndakagerie kunyitithania riri kunyitithania ati ni undu ng'ania ni arokite kanitha nikio kurakuirwo ona hanini kanitha gutiri hingo onemwe igetikira kuingira kaundu-ini ta kau na riu tondu Mark ateti no ateti ona mwogo uguo no guguthii na mbere na no meguka ringi na ciana cia itikuaga tondu ndire ndona mundu kuite mwana wake agathi guteta kana ni harambira kanitha-ini kana ndarathi kanitha-ini na magĩrĩirwo kwanza mekĩrĩrwo ceria mundu akwaga na ciana ciake magaikia mahiga mundu uri uraikia mahiga ukwenda kwarĩria Kenya umeri atia rĩu no ndĩmerire atĩrĩrĩ maitho maitũ mahinguke ake maitho maitũ mahinguke na twĩre ciana citũ na anake aitũ atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuĩ tũtirĩ na nonge tũngĩũrĩra aya ateti-rĩ mena mbeca mena ma account mabũrũri manja kũngĩthũka rĩ no kũra mekũra na manora rita rĩa mbere manora koguo ani kũra mekũra ithuĩ tũtigwo gũkũ koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra anake aitũ na kwĩra ciana citũ mũtigetĩkĩre no rĩu na magĩthiĩ acio matwaragwo Murang'a rĩ matiathiaga gũkua matiathiaga gũkua mundu no onago o ciringi 1,000 kana mbeca iria akĩrirwo akona ici nĩ ikundeithia koguo ũrĩa twangu nĩ gũkorwo nĩ tũgĩka rĩ nĩ gũ support president nĩgetha mawĩra mongerereke kũgĩe na thayũ mawĩra mongerereka rĩ ciana iria ci barabara rĩ cione wĩra wa kũruta rĩu ũngĩthiĩ na bara nĩ ũgũkora andũ mena slasher magĩtũgũta nyeki barabara-inĩ icio nĩ iteithagia nĩgetha mũndũ nĩ ona ciringi 10 nĩ egũthiĩ kũgũra kanyũi gakwenja nderu na tũndũ tũrĩa tũngĩ no tũtegũthondeka opportunities industries icikũre nĩgetha andũ mone wĩra rĩ thĩna ũcio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũneneha na twĩre atongo ciana citũ ona waheo mbeca ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũrũgarũga barabara tondu ndũĩ
no ukuite kiria mundu akuite no uko ni guthire mundu muoroto wake uma wa kuragana kana uma wa haro we wakure uma wa kurugaruga na kuina na gukenerera no ri wona wathi uguo ri ukamenya mari guo yari ni mainukiire mani na mao niguo itungi ko ni tuguteithia bururi na tucoke tumenya ati siasa cia haro itingituteithia itingituteithia rona hanini na angiko ndu ahurirwo kura ri ndugeikare mucii miaka ewe tano no horere tondu wa ona ria matahurirwo kura ri no ni marenda gwitindikiriria fata wa mutongoria Kingpin na muno ni tuonete gicigo gia gatagati gutire mundu araro ni akoragwo na fata wa gukorwo na mundu muracuthiririe tondu o mundu arauga gutire mundu Uhuru acagurite agatigira Kabogo ni arenda gutuika Peter Kenneth ni arenda gutuika Martha wa Karua hihi kuringana na weta mutongoria wa kanitha ni kwagire gukorwo na mundu kiongo gia ruriri uria kuri ni atiriri ni kwaumirire thiini wa utongoria wa Israeli ri mutha agitongoria ri kuri hingo kwagire na thina tocio na ndu gukiuria atiriri no gututongoria itho ntwimihiriga 12 ya Israeli gugituika atiriri inywe andu a Isaka rutai mutongoria umwe na inywe andu a ng'ani rutai mutongoria ungi Reuben makiruta othe magithi marutite magiuka andu 12 na Ngai akiuga atiriri mwena wa Leviri ni gwenda mweriri mundu gwitwa Haruni na methe miti mundu andike ritwa ria atongoria acio othe mareka atia marendo tongoria tumite tuu tumite biuri itukomaga kamuti taga karuba uri mundu andike ritwa riake mucoke muture hema-ini hema ya uira tuiguo hau mbere tunini otuko umwe karia gagakorwo na ni kamuti ko mugu karia gagakorwo ni karathundukire kararuta mahua na kararuta matunda magirio matunda magirio ri ucio niwe mutongoria no amenya utuko umwe tu peke yake kiugo kia Ngai kirauga riria mathire kurora makorire ka Haruni ri gathundukite matiamenyire karanyitire woi guku karathunduka kararuta mahua na itunda ringirio andu acio othe uragwetera ri na andu acio othe twagweterwo ri no wina matunda magirio kiugo kia mwisho ndaro mathaa maitu ni mathira kiugo kia mwisho tu ndagika sekondi ta 50 umere kiugo kia mwisho kamera namba 3 thengi muno tondu wa mweke uyu andu aitu bururi uyu ni witu reke aitu etekania andu aitu tutige haro tuiguithanie hamwe na twire ciana citu itige haro na tumenye atiriri kanitha na fracas cia Murang'a itinyitanite orona hanini na tumenye kanitha ni wandu othe gutire mundu mutungatiri ungithie borithi arehe kanitha arehe borithi aige murango-ini getha oragia andu we witagwo atia ndugutonya we umite ku tonya we wina mbeca cigana ndugutonya we wina mbeca cigana tonya uguo gutingikika kanitha ni wandu othe na nimbagiriru ni guka kanitha-ini nigetha mateithike na nigetha maroho mao na mateithike ateti aitu tigai gutindikiriria kanitha politics-ini mutigane na kanitha uthiage kanitha ukienda uteithio wa kiroho wage kuona mutungatiri tari competitor waku wone one mundu waragia na Ngai uhoyaga na Jehova na iguaga mahoya make koguo wathi kanitha-ini ndugathi kanitha tondu urenda guthie kwaria kana tondu urenda kuiguo ni andu uthie uikare thutha uturie maru uhoerwo ume wenda kwaria ri aria na andu nja no wathi warugama haria mbere ya andu pulpit-ini umenye ni kirumi ureitira wathi kuruma na hau mbere ya andu umenye we ni kirumi ureitira koguo witikire kunina horo ucio. Thank you. One second. All right. Yes. Igenda kuga atiriri mundu wothe watuthikiriria Timotheo wa mbere na murango wa keri kamuhari ga keri kaugite atiriri tuore atongoria itu othe na aria matwathaga nigetha bururi ugie na thayu mundu wothe wathikiriria kuri na itu ria uru thiini wa bururi witu wa Kenya
na itu riu ringieherio na mahoya ni tuhoere bururi witu wa Kenya na atongoria othe aria matutongoragia nigetha kugie thayu niguo thank you muno Bishop Wanderi na Bishop Kariuki ni undu wa guka Ngai wa muoyo murathime ni undu wa gukira tene nigetha mwaririe a Kenya na gutire kindu mukurihagwo Ngai wa muoyo ro mugitira na muhe ugi muingi muno wa gutongoria kanitha. Thank you Wangeci. Thank you. Nä ndakäigua na ngona andå aingä må no mandä te arä a mekwaranagä ria na ithuä thä-inä wa Facebook page live ngakiona må ndå å gwä two mamake Adrian akiuga adui wa Mukikuyu ni Mukikuyu tå korwo tå gä coka Baranginyo tuone harä a tumä te ndå gathiä haraya nä tå racokereria nä tå Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na nä ngwendete må no makä ria ndå kaneire na ndå kanemene na no tå gå tonga in Jesus name. Maono Land Limited mekå ria mwenda må gå ndå å ngä å retwo Ng'arua Premier Gardens Phase 2 kilomita 8 kuma Kinamba taoni kilomita 6 kuma Thubiri taoni ukarigania na Bobo Primary guko ni kundu kwega muno gwa kulima ona gwa gwaka na kwina thitima broti 50 by 100 ni 80,000 ukaria 40,000 deposit shiki gwa kahinda ka mieri 6 horo makiria mahurire thimu 0701929292 kana 0725933308. Maono Land Limited, purpose with a destiny. Na ninga kuririkania ungikagura mugunda wothe aba take your time with it title deed photocopy wike search nigetha ugure mugunda uramenya wina uma na ndigwiciria Maono Land mena thina wa horo cio ndugathi haraya ni turacokereria ndurumeni maturaini. John loves football on Go TV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't